turoka ninge kaburi ni gaka ru turero ni turakirwo kiganda kia uki ru kiganda giakitwo thini wa kaburi na ni andu marathi kurio gigenjagirwo hau magakirwo hau tondu ona hena ciara ithikitwo hau na andu agima magathi kwa hau koguo turari gukuma kiara hari akiri na hari akiganda kirako ndio no ucio kahea na marwa maku gati kiganda kiu no kiendia uki bururi wa nanja tondu gatagati wa kiara na kaburi ekaga maundu uri areciria na meciria make ategwita andu na ni mundu muru muno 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 MCA wa guku na niwe ureka maundu ma mithembe no mundu ucio ni eru ati ucoka gwika maundu uri abi areciria tondu gutingituika andu mathikuragio ku ni kuima nginya andu ara makwite tene gitiyo haoka haga kunyumba guku theini yona tureciragia ringi ni nyumba ya gucinira uhindi kana gucina andu ara mangiriria gucinwo tondu guku andu Nimerege kuru nigithiete gikigia na maundu meno tiganu. Yue biashara ya guko egegithiatia. Tondu ona mundu othe angeigwa ukiura uma kuria tuhuri-ini. Ona ndangiwenda. Andu mathikuragio ati ni uki athi uregire ndagirwo haria. Oguo tutikwenda maundu ma muthemba ucio na no twende gavana uki turorere ndeto iyo. Tondu tutiri akenu na no gavana arahuri. Andu matiraheo kamweke morio ciuria mataririe wega uria mangienda na uria matangienda. Nigetha undugi kumagikirwo ndu magikirwo ndu maiyukitie tuga tugiakirwo haha giki ni handu ati ni handu wiki gatakataka kiara ki haha na kugaka kaburi ni ko ki hathe ini ni murona ha thutha wakwa na haria na hotugiakirwo tukirwo ati ni rori cire igaguo ho no twende turie thirikari ya county atiriri mundu uyu ekaga maundu maya ahetwo wiru rutharu no